Hillary Mutyambai rĩu atigia ikinya rĩmwe tu nĩgetha atuĩke mũnene wa borithi bũrũri-inĩ. Mutyambai ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũteithĩrĩria wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhũrana na itoi bũrũri-inĩ rũrĩa rũrĩ rungu rwa Ũgacero kana NIS, amũrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta gũthinga ithenya rĩrĩa rĩratigirwo nĩ Joseph Boinnet. Mutyambai akaigĩrĩrwo kabirũ-inĩ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, na wona ahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ĩno, President Kenyatta no gwĩkĩra agekĩra kĩrore rĩtwa rĩake na hau hau atuĩke mũrũgamĩrĩri wa makĩria ma maabitha 100,000 a borithi bũrũri-inĩ. Boinnet ũmũthĩ auma ũmwe wa maabitha arĩa megwĩkinyĩtie thingira wa iregi kũnyita ũgeni President wa Faranja Emmanuel Macron, na kuona itĩna rĩake ta mũnene wa borithi nĩ rĩkinyĩte mũthia, Boinnet amũrwo ta mũteithĩrĩria wa minista wa ũgendi. Naruo rũhonge rwa njera rũrĩ na mũrũgamĩrĩri mwerũ. Wycliffe Ogalo amũrĩtwo kuoya gĩturwa kĩrĩa kĩrarĩ rungu rwa Isaiah Osugo. Ogalo hau kabere ararĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Brigadier Vincent Naisho Lonena nake niwe wamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa mbirarũ cia gĩcũa-inĩ. Lonena niwe ũranyitĩrĩire gĩturwa kĩu ona gũtuĩka ndaramũrĩtwo. Nake Brigadier John Waweru niwe mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka. Rũhonge rũrũ rũrarũgamĩrĩrwo nĩ Dr. Charles Musyoki o ta mũnyitĩrĩri tu, thutha wa kuoya gĩturwa kĩu kuma kũrĩ Julius Kimani ũrĩa wacukithio madaraka thutha wa munyi 10 gũkua rĩrĩa ciathamagio kuma Naikuru gũtwarwo mwena wa Tsavo. Nayo komishoni ya borithi nĩ ĩrũmbũyĩtio thutha wa mũikarĩri gĩtĩ kwamũrwo o hamwe na amemba a kamĩtĩ ĩyo. Eliud Kinuthia nĩwe ũgũtongoria komishoni ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo na amemba 5 arĩa nĩo Lilian Mutio Kiamba, Eusebius Karuti Laibuta, Naftali Kipchirchir Rono, Alice Otieno Otwala na John Tentemo Ole Moyaki ta amemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.